Ira nĩ twaheana na hena rĩa gatatũ. Rĩa gatatũ no ũndũ mũhũthũ mũno, waya gũkorwo nĩwe ũkũhotana, thiĩ thĩinĩ wa Mpesa Paybill, Mpesa Paybill, wandĩke rĩtwa account ĩyo Paybill, wandĩke 88383, account nĩ mwandĩke Jaza. O ciringi 100 tu rĩkũrehere, rĩgũciarĩre matunda ma ngiri twendi. Ĩ ona ũngĩkĩkĩra maita matatũ rĩ, ona mana, ona matano rĩ, no makĩiganana na ngiri twendi thĩinĩ wa Mpesa Paybill 88383, account name Jaza, ũcoke ũtũme ciringi 100 tu, na nĩgetha ngorwo ngĩkũnengereria. Eunice, twende kazi, kazi kwako. Na nĩ o wa ũrĩa maita maingĩ ũrekĩra noguo ngũkũnengereria, hatirĩ hatĩ anganini anganini. Endelea kutuma hiyo pesa. Tukĩrĩkĩrĩria na mũndũ ũgĩtwo Lydia Njeri, nĩ watũmakia ũmũthĩ atĩ no nginya mũndũ athi aikare na bũndi, ũcaine maratathi ma kĩrĩa ma transfer form, nĩgetha ũkorwo ũkĩnengererio title deed yume rĩtwa-inĩ. Koguo gũtirĩ hĩndĩ mũndũ ũngĩũka akũnengerere title deed andĩkĩte rĩtwa rĩaku na gũtirĩ process mwekire na gũtirĩ maratathi wacainire. Tukĩrĩkĩrĩria, nĩ atĩ ũngĩenda gũkorwo ũkĩra andũ maũndũ megiĩ mũgũnda? Ndingĩenda kũmera atĩrĩrĩ, mĩgũnda gũtirĩ ũndũ mwega ta kũigithia mĩgũnda-inĩ, nĩ tondũ wa ngĩci mũgũnda ndũteaga, na mũgũnda ũikaraga ũkĩongagĩrĩra, ũkĩongagĩrĩra, ũkĩongagĩrĩra. Ũguo mũndũ wĩna gaciringi gake kana mũndũ wĩ no one handũ, tondũ nĩ gũkĩrĩ na andũ mathiaga magakora bengi kana sacco na mũndũ agakorwo nĩ ona kamũgũnda, ndũkage na ũhoro wa kũmaĩrĩria. Ũka gwitũ. Niĩ ndutaga wĩra na kambuni ĩtagwo Wisdom Property, ĩ harĩa Kasarani hau Power Star hau igũrũ, na woka gwitũ nĩ tũgũkũhe ploti. Twĩna ploti kũrĩa mwena wa Juja Farm, na kũu nĩ kũndũ kwega tondũ kwĩna indo kĩndũ maũndũ mothe ũngĩciria, kwĩna thitima, kwĩna maĩ, kwĩna makanitha, kwĩna cukuru cia thirikari na private, na nĩ kũndũ ũraigua bypass, kwĩna bypass ĩragera kũu ĩgwĩtwo Greater Eastern Bypass, na barabara ĩno ya kuma Juja gũthiĩ na kũu nĩ yanjĩrĩtie gũthondekwo, ĩkinyĩte arĩa moĩ mwena ũcio ĩ hakuhĩ gũkinya handũ hetagwo Masto. Nĩ yanjĩtie gũthondekwo na nĩ ĩrekĩrwo rami, na nĩ tũragĩcokeria thirikari itũ ngatho nĩ wĩra mwega mararuta mwena ũcio. Ũguo mũndũ wothe wĩna tũbeca twake na mũndũ wothe ũngĩkorwo arĩ interested no oke harĩa Wisdom Property, nĩ magũtũkora tũmahe ploti na nĩgetha twĩna plot mwena wa Juja na mwena wa Isinya, na bado still mũndũ wĩ mwena ũyũ wa Kitengela Ngong, twĩna mĩgũnda kũrĩa Isinya. Ũtanarĩkĩrĩria, tondũ nĩ ũgũtwĩra kũrĩa tũgũkuona ũkĩrĩkia rĩ, no nyende ũtũcokerere process yothe ya mũgũnda kuma search, na kũrĩ kũndũ ũgũtwĩra ũhoro wa mutation na kũrĩa land board, land board, nĩgetha mũtransfer. Tũcokerere wega kahora rĩu, tondũ itekũkũria ciũria, ũtwĩre process ĩyo yothe nĩgetha mũndũ ikinya gwa ikinya mũndũ anyite process ĩyo. Okay. Ũndũ wa mbere wa ngeci-rĩ, nĩ kũ identify, nĩ gũkorwo wĩna wendo wa kũgũra mũgũnda. Haya, wona wakorwo wĩna wendo rĩ, thiĩ wone mũgũnda ũrĩa ũrenda kũgũra. Nĩwanyita? Haya, wathiĩ wona mũgũnda, ũndũ wa mbere nĩ kuona kana ũrĩa ũtarĩ hakuhĩ atũme mũndũ amuonere. Wona rĩ, ũndũ wa kerĩ rĩ, nĩ kwenda kũmenya atĩrĩrĩ, mũgũnda ũyũ ndona rĩ, nĩ waũ? Na maũndũ marĩa twauga ma kũmenya mũgũnda nĩ waũ, no ũrĩrĩrie majirani, andũ arĩa mariganĩtie na mũgũnda ũcio. Na ona ũkĩũragĩrĩria rĩ, nĩ wagĩrĩirwo nĩ kũmenya mũgũnda ũyũ wĩna maratathi, wĩna title, ũhoe title kũrĩ mwene mũgũnda. Wahoya title, ũthiĩ kũrĩa kwa Ministry of Land, ũmere magwĩkĩre search na ũnyitithanie na indo icio twauga. Wona weka search, nĩ ũkũheo kĩndũ gĩtagwo mutation form ĩyo twauga, nĩgetha wone mũgũnda waku nĩ namba cigana, nĩgetha ũmenye atĩrĩrĩ, ona angĩkorwo beacon ĩrĩa ĩ harĩa mũgũnda ĩkorwo nĩ yumĩte rĩ, ndũgakorwo na thĩna wa gũtuĩka atĩ nĩ ũramĩlocate kana ũkorage nĩ wakire kwa jirani. Ũguo rĩ, nĩ ũkũheo mutation form, nĩ ĩkoragwo ĩtũmaga mũndũ amenye exactly location ya harĩa mũgũnda wake ũrĩ na nĩ namba cigana kuma bara. Haya, kuma hau rĩ, nĩ ũgwĩka search ĩngĩ ya kũrĩa gwa Survey of Kenya, nĩgetha ũmenye mũgũnda waku ĩkĩ wĩ mapu-inĩ. Kuma hau rĩ, ĩtia kĩndũ gĩtagwo sales agreement, nĩgetha mũhote kwandĩkanĩra na mũndũ wake, mũndũ wa gũkwenderia, mwendia na mũgũri, mwandĩkanĩre. Mwendanĩria mũgũnda rĩ, hena ũhoro wa transfer of ownership. Rĩu nĩ mwarĩkia kwendanĩria, wĩna your sale agreement, rĩu hena ũhoro wa gũtransfer, nĩgetha rĩu mũcenjie title yaku kuma ũrĩa ũrendia nginya ũrĩa ũragũra. Na nĩkĩo twauga ũhoro wa kũihũria maratathi ma transfer. Make sure that nĩ waihũria maratathi macio ma transfer na nĩ wacaina. Hena maratathi macio ma land board, nĩ waihũria na nĩ wacaina, na nĩgetha rĩu kuma hau rĩ, mũthiĩ bodi na na kuma hau rĩu kuma gũthiĩ bodi rĩu no title ĩcenjagio. No title gũcenjerio. Yes. Process ya title rĩu wathiĩ bodi ĩgũikara kahinda kaigana nĩgetha title Process ĩyo yothe ndagweta haha rĩ, yagĩrĩirwo nĩ gũtake ĩthiĩte mũno rĩ, mweri ũmwe. Kuma haha ha Ha gwĩka search. Tiga ha search. Haha rĩu nĩ mwaikara thĩ na bodi. Ndĩagĩrĩirwo nĩ gũkĩria mweri ũmwe, tondũ bodi nĩ ĩheanaga mweri o mweri o mweri o mweri nĩ gũkorwo na gĩikaro kĩa bodi. Ũguo rĩ, twaikara ũmũthĩ na bodi rĩ, kũngĩgakinya the next bodi rĩ, ihinda rĩu nĩ rĩiganu gwĩka atĩa? Rĩa kuruma title. Gũkorwo title yumĩte. Surveyor aingĩragĩra ha? Surveyor aingĩragĩra harĩa ha gũtinangia mũgũnda. Surveyor nĩwe ũkaga gũtinangia mũgũnda, no korwo nĩ mutation ĩyo, mutation form ĩyo nĩwe ũrutaga. Ũguo ũcio nĩguo wĩra wake wa surveyor, gwĩka atĩa? Gũtinangia mũgũnda. No ũmũbatare angĩkorwo Ndĩ rĩngĩ mũgũri. Wĩ mũgũri no ũmũbatare angĩkorwo rĩngĩ ndũrĩ na ndũrĩ ndũraririkana harĩa mũgũnda waku ũrĩ. Ta rĩu we woka gwakwa kwa Wisdom Property rĩ, tũgũkuonia mũgũnda no ũke ũgũre. No rĩu rĩ, ũngĩkorwo rĩngĩ Wangeci ndũrĩ wathiĩ kũu rĩngĩ rĩ, rita rĩa kerĩ no ũrigwo, kana rĩngĩ wende gũkorwo exact harĩa mũgũnda waku ũrĩ. Ũguo ũgwĩta surveyor, ũmũnengere map ĩrĩa tugire ya mutation form, ũmwĩre kĩa gĩakwa nĩ ndonetio, title yakwa nĩ ĩno, ĩno nĩyo mutation form, agũkũrokĩtĩra nginya harĩa mũgũnda waku ũrĩ. Koguo mutation form wagĩrĩire kũneo na Wagĩrĩirwo nĩ kũnengerwo. Ũkĩnengerwo title rĩ, nengerwo nginya mutation form, nĩgetha in case in future ũngĩkariganĩrwo harĩa mũgũnda waku ũrĩ rĩ, na rĩngĩ ndũgatinda ũgĩcoka gwa kambuni ũgacaria ĩnĩ surveyor waku. Ĩĩ, ĩnĩ surveyor, ũmũnengere maratathi macio agũkũrokĩtĩra Nĩ nginya harĩ harĩa. Bata wa gũthima rĩngĩ, gũthima plot yaku? No ũthime, no kũrĩa ground tũgĩthiĩ kuonania nĩ gũkoragwo na beacons iria cionanagia harĩa mũgũnda ũkinyĩte. Na beacons na nĩ ikoragwo ciandĩkĩtwo nginya namba ya mũgũnda. Ũguo no ũthime kũringana, ũngĩkorwo wĩna ujuzi wa gũthima rĩ, nĩ ũgũthima, na angĩkorwo nĩ ũkũbatara surveyor agũthimĩre rĩ, nĩ agũthimĩre. Ũngĩmenya atĩa beacon nĩ ya maheni? Kũrĩ andũ megĩkĩragĩra beacon ciao mageta surveyor na matirĩ maratwara kũrĩa mapu. Aca, nĩ tondũ rĩrĩ, ona title yenyewe rĩ, kĩrĩa nona form ĩno ngwĩrire, mutation form, nĩ ĩkoragwo yandĩkĩtwo measurement. Ũguo no ta gũthima harĩa ground rĩ, title yenyewe nĩ ĩrakwĩra atĩrĩrĩ, no wendire rĩu gũkorwo wĩ kĩrĩa Exact. Exact. No rĩu title nĩ nyandĩke na mutation form nĩ nyandĩke, ũguo nĩ ĩkoragwo ũguo mũndũ ndangĩkũhenia. Nĩguo. Nĩ marĩhi marĩkũ makoragwo mahithĩrĩirwo thĩinĩ wa ũgũri wa mũgũnda ũtekũmenya? Rĩu nĩ marĩhi macio ta rĩu tũrauga atĩrĩrĩ, kũrĩ na ũhoro wa mathirĩ. Mathirĩ ma mũgũnda, tiga rĩu rũni rwa bengi. Ngwĩciria maita maingĩ nĩ mũndũ nĩ akoragwo nĩ marũni macio ma rĩrĩ ma kuoya mbia na ũkahũthĩra title ta security. Macio nĩ macio Rates? makoragwo me common. Rates nĩ iria cirĩhagĩrwo. Ta rĩu mĩgũnda ĩkoragwo ĩ tofauti. Kwĩ mĩgũnda ĩkoragwo ĩtagwo freehold. Ta rĩu title ndakuonia nĩ freehold, mũgũnda ũcio gũtirĩ hĩndĩ ũkarĩhĩra. No rĩu ĩyo ĩringanaga na area na location harĩa mũgũnda ũrĩ. Nĩ kũrĩ mĩgũnda ĩtarĩhagĩrwo na nĩ kũrĩ mĩgũnda ĩrĩhagĩrwo. Mĩgũnda ĩrĩa ĩrĩ around town, ĩrĩa ĩrĩ within town, handũ ũramenya kanjũ nĩ ĩraingĩrĩra, ĩyo no mũhaka ũrĩrĩhĩra. Icio ciĩtagwo rates. No rĩu mĩgũnda ĩrĩa ĩna kũu thĩinĩ, ĩyo ndĩrĩhagĩrwo, na ũmenyaga na title ĩrĩa, kũringana na title ĩrĩa ũraheo. Ĩĩ, tondũ nĩ ĩkoragwo yandĩkĩtwo. Kũrĩ na title cia freehold, icio nĩcio citarĩhagĩrwo. Kũrĩ na ĩtagwo lease of title, icio ĩyo ĩrĩhagĩrwo, ĩyo nĩ ĩrĩhagĩrwo rates, no nayo nĩ ĩkoragwo ĩkĩrenew after 99 years, ũkarenew. Karenew. Yes. Tũrathiĩ na mbere na kũnyitana maũndũ megiĩ Lydia, na nĩ kũrĩkĩrĩria tũrarĩkĩrĩria. Nĩ ngũkorwo ngĩrora kana kwĩna ciũria kana ĩmwe. Director witũ J nĩ egũkorwo akĩnjĩra, DJ, DJ nĩ mũndũ wĩtwo Chamo. J nĩ producer. Tũkorwo tũkĩrora kana hena kĩũria kana igĩrĩ tũngĩkorwo tũgĩcokia. No mbere ndaya ngũririkanie atĩ kũrĩa Kĩrĩma Ginland no marathiĩ na mbere na gũgwĩtĩra mũgũnda kũrĩa Kĩrĩma Mbogo na Juja Farm kũrĩa area ya 14 Falls, nĩkuo Kĩrĩma Mbogo. Mĩgũnda ĩrĩ, broti cia Kĩrĩma Mbogo nĩ 50 by 100, thogora wacio nĩ 150 nginyagia 250 only. Nacio broti cia Juja Farm rĩ, nĩ cia mũigana wa 40 by 90, na thogora nĩ 150,000 nginyagia 270. Ginland manyitanĩire na Equity Bank gũkũhotithia kũrĩha broti yaku kahora kahora. Ũrabatara o kũiga deposit ya 50,000. Na icio ingĩ ũkaheo kahinda ka mwaka ũmwe kũrĩha. Ndagwĩkĩra mathabu mahũthũ rĩ, 11,000 ũrĩrĩhaga o mweri mwaka mũgima, ona kana ũgacigayania ũũ ũkarĩha o kiumia ciringi 2,740. Wĩgwatĩre mũgũnda Juja Farm ona kũrĩa gwĩtagwo Kĩrĩma Mbogo. Aigithia marerwo mahiũhe nayo nayo, tondũ aigithia a mbere kwĩna ofa ya gũitĩrwo rori ya mahiga kũrĩ aigithia a mbere 10, rori ĩmwe ya mahiga nĩgetha wambĩrĩrie buroti kana mwako waku. Mĩgũnda ĩno yothe rĩ ĩna title deed. Aranĩria na Ginland Housing kũgerera thimũ ici: 0742 0742 81 90 00, 0742 81 90 00, kana 0724 25 28 28, 0724 25 28 28, kana ũmacerere wabici-inĩ ciao Millennium Petrol Station, Gĩthũrai gĩa 44, barabara-inĩ ya Kamiti Road. Ginland Housing, arĩa marendia buroti na thogora mũbacĩrĩre. Tũrĩkĩrĩrie. Nĩ njũĩ tũtingĩrĩkia, nĩ tũkuetha ithaa rĩngĩ kana mũthenya ũngĩ tũkorwo tũgĩthomithia, ũgĩtũthomithia maũndũ maingĩ megiĩ mũgũnda. Kiugo kĩa mũico, na hihi mũndũ angĩmũbatara angĩmuona atĩa? O ũrĩa ngũgwetete hau kabere, twĩna obici ĩtagwo, kambuni ĩtagwo Wisdom Property and Investment Company, na twĩna mĩgũnda Juja Farm kũndũ gwĩtagwo Athi, na twĩna mĩgũnda mĩingĩ na ĩna title ũguo, na nĩ tũheanaga free visit witũ. Ũngĩũka tũtikũrĩhagia gũthiĩ kuona mũgũnda, na nĩ any day, mũthenya ũrĩa ũrabatarana, mũthenya ũrĩa ũronekana ũka harĩa, nĩ tũgũtwara wone mũgũnda, na maũndũ macio mothe na maingĩ nĩ tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria. Obici citũ cikoragwo Kasarani, harĩa Power Star, nĩ ngũgwetete rĩngĩ. Power Star Supermarket kana area ya Naivas. Tũkoragwo na obici hau Power Star Supermarket, hau igũrũ second floor, room C13, na nĩ tũrĩ na obici ĩngĩ o haha ũguo University Way, your neighborhood. Haha University Way twĩna obici nyũmba ĩtagwo Windsor House. Ũngĩthiĩ hau ũguo igũrũ fifth floor, twĩna obici ya hau ĩtagwo Njagĩ Isaac. Nĩ ũgũthiĩ hau ũguo na ũhote gũteithĩka. Twĩna namba cia thimũ cia obici, nĩcio 07 14 28 27 52, 0714 28 27 52, na no ũtũnyite bado na namba ya 07 03 6 6 9 6 9 4, 07 03 6 6 9 6 9 4. Haya. Ũngĩtũhũrĩra namba icio cierĩ kana ũke obici citũ ici cia taũni, Nĩ icio cia ũkũmatungatĩra. Kasarani, nĩ ũgũtũkora na nĩ tũgũkwĩra mĩgũnda ĩrĩa yothe twĩ nayo na nĩ ũkũhota gũteithĩka. Thank you mũno Lydia nĩ ũndũ wa mathaa maku na gũkĩra tene nĩgetha ũtũthomithie maũndũ megiĩ mũgũnda. God bless you and have a nice day. Ĩ, thank you mũno, na no nyende itanauma studio, no nyende ku appreciate my directors, Mr and Mrs Isaac Kuria Njage, marĩ harĩa marĩ, nĩ njũĩ nĩ maratwĩrorera, mageithĩke. Arĩa tũrutithanagia nao wĩra, mageithĩke onao. Arĩa othe maratwĩrorera na arĩa othe matũgũrĩire, all our clients me gũkũ na me nja wa bũrũri, mageithĩke o harĩa marĩ, nĩ tũramacokeria ngatho. Na ngacoka ngageithia arata akwa othe na arĩa othe makoretwo magĩtũnyitĩrĩra thabarĩ-inĩ. Thank you mũno nĩ ũndũ wa kũnyitanĩra na ithuĩ. Ngakĩona mũndũ ũgwĩtwo wa mĩgate, pastor kana etagwo Bishop wa Mĩgate, gakiuga thank you mũno Wangeci wa Kariũki nĩ gũtũrehagĩra ataramu ma gũtũtara. Thank you nĩ ũndũ wa Lydia na kũheka kũmũhe kanya ga gũcokera wega gũtũtarĩria ũhoro na ũgũri wa mũgũnda. Thank you mũno pastor wa Mĩgate, pastor, pastor Ben wa Mĩgate. Thank you nĩ ũndũ wa kwĩrorera. Tũkorwo tũgĩthiĩ ikereka rĩu rĩngĩ na nĩgetha nake Maina wa Kĩhumo oke, twambe tũthiĩ thĩinĩ wa Ndurumeni nĩgetha tũmenye ũrĩa kũhana. No mbere ndaya twambe tũingĩre thĩinĩ wa rwĩmbo kidogo na nĩgetha tũcokererie. Thiĩ na mbere na gũthaka, nĩngũkũnengera.